Mũtuthũko wa mũrurumo wa kerĩ wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ wacokirio bũrũri na thutha na njĩra nene mbara-inĩ ya kũhũrana mũrimũ ũyũ, amu namba ya arwaru ĩrathiĩ na mbere kwĩyongerera na gĩkĩro kĩa igũrũ o ũrĩa mĩthenya ĩrahĩtũka, ũndũ ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ũroraga mwĩhoko o wothe wa kũregeria mawatho mothe ma COVID-19 mbere ya mambura ma Christmas. According to the World Health Organization, for a country to be declared free of the virus and for normal business to resume, you must have, amongst other measures, a positivity rate of 5% or below for a continuous 14 days. And so when we reflect on our current positivity rate for the past 1 month, we can see that we are far from attaining this target. And additionally, we're even making it more impossible for us to be able to resume our normal lives. Gatagata-inĩ ka marũrũ ma mũrimũ ũyũ ngwatanĩro ya ihoto cia arigitani KMPDU yugĩte mũgomo wa arigitani ũrĩa ũbangĩtwo gũtabanio tarĩki 7 mweri-inĩ wa Dithemba no ũgathiĩ na mbere angĩkorwo thirikari ndĩgũthikĩrĩria mathĩna mao na ĩmarũmbũiye. Ngwatanĩro ĩno yugĩte no nginyagia thirikari cia kaunti ciandĩke arigitani 50 na marĩhwo njohera cia mĩcara ĩrĩa makoretwo makĩrandũra thirikari. We have not had any meaningful engagement and commitment from the government of the day. And therefore, we are here to state categorically that the strike will officially begin on 7th of December 2020. And all the doctors across the country have been well mobilized and they are ready to withdraw their services for purposes of protecting their lives and equally protecting the lives of Kenyans. Healthcare workers are our frontline soldiers in this war against the pandemic. And contrary to the reports circulating in sections of the media and elsewhere, we have not neglected them. And so the government, through collaboration, national and county governments, are working around the clock to ensure the needs of our healthcare workers are taken care of, not only to enable them to face COVID-19 with confidence, but also to deal with all other diseases that are afflicting our people. Thirikari na arigitani magĩcokanĩria mĩario ĩno, andũ angĩ 727 nĩ marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na gũkinya namba ya arwaru othe 78,512 na harĩ namba ĩno athuri 458 na atumia nĩ 269. This therefore brings our total count in the country to 78,512. From these cases, 705 are Kenyans, while 22 are foreigners. 458 are males, whereas 269 are females. The youngest is a 4-month-old infant, while the oldest is 88 years old. Ona kũrĩ ũguo andũ angĩ 806 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ na ũkinya namba ya arĩa othe mahonete 52,709. Andũ angĩ 17 nĩ makuĩte na gũkinya ikuũ ciothe 1,409. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kit Muthoni.